Rere thirikari yambĩkĩte kũgarũra mũtaratara wa gĩthomo muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia taranda cia ciana. Mũtaratara ũyũ wahota gũkorwo ũrĩ kĩguni kuona ciana nyingĩ cikoragwo na taranda nyingĩ no ikaga mũcirũmbũiya. Kelvin Odur ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũthondeka mĩcongo ambĩrĩirie wĩra ũyũ arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi. Na kuona ndathiĩte mathukuru ma igũrũ mũno akauga kiona gwĩbundithia kaingĩ nĩkuo gũtũmĩte agacĩre mũtũrĩre-inĩ. Mimi ni ile masomo ya msingi, masomo ya primary, art and craft ile ya primary. Hiyo ndio masomo yangu ya art ile na hesabu. Masomo ya msingi kabisa, ile ground. Kisha wakati nilipoingia secondary school, sikuacha kuchora. Kuchora lazima uwe una practice, lazima kila wakati unafanya practice. Kevin ũrĩa ugĩte aciarĩtwo arĩ na moko make merĩ no mũtino wa barabara ũkĩmũtunya kũmwe. Nĩaratarĩria nĩakoretwo akĩheo kandarathi nyingĩ cia gũthondeka mĩhiano ya andũ ta a Mau Mau, Syokimau o ũndũ ũmwe na Kimathi na ingĩ nyingĩ. Ukienda kama ile iko pale Uhuru Park, utapata jina yangu iko hapo. Na angĩenda kũmenya thiri ya wĩra gwake ya mwanya nĩ ĩrĩkũ. Ni kazi na inataka jitihada na uwe na bidii kabisa. Na inataka management. Mimi ndio naandika quotation. Mimi ndio messenger. Na mimi ndio mfanyikazi mwenyewe. Kwa hivyo unashikilia vitu kama 3 na zote unazifanya pamoja. No ona thengia ya gũthondeka mũhiano wa Kimathi ũrĩa warugũririo nĩ President Mwai wa Kibaki, Kevin augĩte gũtirĩ mũndũ wamenyithirio warĩ wĩra wake. Mpaka saa hii napigania hiyo jina iwekwe hapo. Haijai kuwekwa na hakuna mtu anashughulika kuiweka. Hiyo ni ukweli wa mambo. Kevin augĩte ona thengia ya gũkorwo ndarĩ guoko kũmwe nĩarutagĩra wĩra-inĩ gwake amu nĩũhotaga kũmũhe mbeca. Mwanzo hata mimi nilikuwa nafikiria haiwezi ikalipa, yani haiwezi ikanisustain. Wakati niliuza picha zangu za kwanza in less than 2 weeks na niliuza pesa mzuri, ilifanya nishikilie kidogo. Nikauza ya pili, nikashikilia. Sasa nikaanza kurealize kwamba kwa hivyo hii ni kazi, sio mzaha. No akenda gũtara aciari. Kama mtoto ako na interest ya kufanya kitu, sio art peke yake. Anaweza kuwa vile unasema, anaweza taka kufanya music. Anaweza taka kufanya kile wewe hujawahi fikiria anaweza fanya. Kila mtu apatiwe chance yake. Ujaribu kufanya kitu unataka kufanya na upatiwe ile support. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtĩkaga Wanjogu wa Wachira.